Tuthiete na mbere na kwirorera Kameme TV muthingi wa ruriri ino ni tabarira yari kiratha nie njitagwo Ndungu wa Mburu na tukarehagira tabarira ino twina wa Ngeci wa Kariuki rucini kuma riria riua rirathire ithaa ria thinacara nginyagia riria imerire iteka ithaa ria thaa 3:30 thiini wa studio tuna MCA wa kuria mwena wa Theta tuna mheshimiwa kuma kuria mwena wa Mathioya na tuna administrator ketugwite administrator bwana akaguthe thiini wa studio tugacokia ngatho muno ndu wa gukorwo mukite rucini ruru turenda kwanjiriria kwaria maundu megi ugitiri thiini wa bururi no kamwira tuthiete hau ri turenda kwamba kweretherwo kidogo haha niki kirathi na mbere thiini wa ngwataniro ya NASA tondu ngatheti ya The Standard karatathi ka namba 6 yugite storming NASA as parties reject House leadership list nayo ngatheti ya People Daily karatathi ka namba 2 ikauga guthomera tu haha ikauga House leadership slot scramble rattles NASA yani kwina githagathago kinene muno thiini wa ngwataniro ya NASA ni undu wa gukorwo ati kwina andu maragucani kwina ngucanio nene muno thiini wa ngwataniro yo ni undu wa iturwa iria cikoragwo thiini wa bunge nige kirathi na mbere kuria mwena wa NASA mheshimiwa Ndungu wa Mburu maundu maria tureronera na maundu maria turonire kuria bunge ira ni tondu ira niguo mararehire maritwa na ni makoretwo na kaharo we tondu marehire maritwa magicoka makiwithdraw tukona hena mugucanio thiini wa NASA na maritwa maria maratureheire ira ati nio magukorwo magitongoria kiama kia NASA kuria bunge John Badi na mundu gwitwo Junet na Chris Wamalwa na ucio ngidirari kana nari no warora andu acio constituency icio ni cia kuria taru aria matongoretie chief whip na leader of minority maumete area emwe ona constituency ciao ni nyitanite andu akuma mwena wa Mombatha maraigwa matina na ni maheire mundu gwitwo Raila kura nyingi na MP aingi maraigwa matina include thiini wa leadership yake ya bunge thiini wa NASA na tucoke tuge ona thiini wa list ya andu aria tugukorwo makia appointwo guthie East African Legislative Assembly NASA twarora matire na maundu maria ma ku include bururi akorwo ni ta Raila arenda muru wa nyina akorwo Oburu akorwo ari umwe waria magutwarwo kuria Iala Kalonzo nake arenda murio atwarwo kuria Iala riu tukaona andu aya inclusivity matioi na no makoretwo makiuga ati bururi nduranyitithanio ithu ni tuonete Uhuru uria ekete no uria geretie ungirora leadership itu leader of majority ni Adan Duale chief whip itu ni Waciali kuma na kuria riu tugakorwo mwena witu ithu ni tuhotete kwibanga wa Jubilee ni tuhotete kwibanga na tugakorwo ati ni turanyitithania hakuhe bururi wothe na no kio ndirakwira nginya na icio ya cabinet ndina ma ati president ni akuhota kunyitithania bururi witu na njira nene andu aria matoi kunyitithania bururi ni aya gwiciria kigo kiria kia bata kuga ni ati ungikorwo wi mundu muru ndungihota kwihitha ungikorwo utari mutongoria ndungihota kwihitha andu ni megukumenya na ihenya muno na ungiruthiriria wone mundu gwitwo Raila Amolo Odinga utongoria wake ona mahinda maria mothe akoretwo ari mutongoria wa opposition niwe wari na mundu gwitwo Ruto na kiria gatumira ma secretary general wake kiria gatumira ma kuiguithania no maundu macio ma mwiyendo ati ona mekimeki ama-ine kiu na Ruto niwe warwiriire mundu warwagirira kiama kia ODM muno athi akagucia andu metagwo Akajwang na andu megwetwo Anyang' Nyong'o kamarehe hakuhi muno agaikia yangi na nja koguo riu mundu gwitwo Raila thaa ici mbica ino ni ironania wega Raila no nikireke ngwire undu ungi mbarere tukoretwo nayo kana tumaundu tutu tukiambiriria kumira uguo ni turonania wega no utarendera bururi maundu mega riu ino ona koronekana mwena uria wa andu acio opposition mwena wa NASA ni ronania no utagiko akiendera bururi maundu mega na no utari mutongoria koguo uguo niguo Raila hana na uguo niguo atarie no nakorwo no thirikari aroire ake oe thirikari akorwo niwe president wa bururi o uguo no guo angika ngwataniro ya NASA niyo irahurana muno niyo irateta muno horo wa inclusivity wa thirikari hegwire mheshimiwa na mheshimiwa this is political hay aya ne andu ega muno marere ya ugu murenda andu anyinyi muno anga MP 13 muge na majority aria
mutithimo moe ria marakarite uguo mambirie kuvuti na inyui mwambie gwika atia thirikari ambirie ku stabilize mukamera inyui thina kugiriria kuria tondu ona no mumere mutiri muthimamo ona wajiku ni oi ati mureretwo na mutigathi kuvuti nigetha thirikari haragane mureretwo mugetigeke ati itiguo meritwo ne ari anene ao riu ri uria mugwika tondu ani maonekana uria marumu no ni akifirikiri fira maneganire mera gwatiri ona nomination ya MCA mutingitwe muraturehere andu na ni kiri manegenaga na kware murarehe kuma Nyanza murarehe kuma kuria kungi na Uhuru tutiamuririe kura ni atuhe mutumia witu athi ginya parliament riu uria inyui mwago ni gwika riu uguo rimwe haria kuria thini wa kokasi ya nyuri ugura oyai andu acio othe mavutage na inyui mumerage haria hena future niki rucio rwanyu niki ni haha nigetha riri sorry no muhaka acio 13 mwendaga ri mongereke makiri haha riu na ni arakaru na tondu mutirahe mutiri na kiene ni kurumwo murarumwo mutadu aikoro mutimoe ndiona ni kia na nema maundu maya ni mathiete makionanagia na njira nene tondu ngiririkana ona riria mari na githurano kiao kia mari ODM kisirani tugicoka tukiona men in black riu ni gukuonia mangiona direction ati hari andu a ndurire ingi na hau noho mahitaneirie na mundu gwitwo ababu na mwamba tondu aya marenda kiama kigie na structures na irona andu aingi no ari nao marenda oluo Nyanza riu mutiagi no ko mukira uria mwago ni gukorwo mugika riu uguo ni kuhura rwi haria muri mumere cheers up inyu ni hindu muhanite tari nyagachu ukai kundu kuria kurathikiririo ni andu aria angi undu uyu wa inclusivity niguo urehete thigithigira tukoretwo tuonete thiini wa bururi niguo urehete kizungumkuti kiria tuonete thiini wa bururi kuma hindi iria campaign cianjirie gwikwo ukaigua mwena uyu makauga tutire thiini wa thirikari tutirenda gukorwo twi thiini wa thirikari ukaigua mwena uyu ungi nao makiuga ithuothe turageria gukorwo tukinyithania bururi mugima na undu ucio niguo uracungiririe gukorwo kwina nginya kundu kumwe ni kurakorwo gukiumira ngui thiini wa bururi na kurakorwo andu amwe ni marakorirwo magikua ni undu wa maundu ma gisiasa kiuria gitu rucini ruru ni atiriri we wi haria uri wita mu Kenya ri ni uraigua ugitiritwo na njira iria yagirire nituraigua turugenyita gatheti ya The Star headline ya yugete how 7-year-old Mutinda was shot dead on Uhuru's big day eyo ni gatheti ya The Star niguo yugete rucini ruru ati uria kamona gaka gegwitwo Mutinda akorirwo gakirathwo muthenya uria mutongoria wa bururi akorirwo akihitithio nayo gatheti ya Daily Nation kaandika namba 2 ikauga shooting of schoolboy 7-year-old sparks public outrage yani gukurathwo kwi mwana uyu wa miaka 7 ni kurakorirwo gugituma andu makorwo marakarite muno no riu kiuria kiria kihaha ni atiriri kwina ugitiri muiganu wa kuigana thiini wa bururi tondu maundu wathikiriria ukura depend kana kuraringana na mwena uriku urathikiriria gutiramenyekana uma wa uhoro ucio wiha mwana uyu arathirwo ni thigari kana kwina mikora yandikitwo nigetha thie kirutaga wira uyu wa wikinae ni uraigua wewe mugitire uria kwagiriire wita mu Kenya namba ni kifugo 7 inya kifugo 2 1 2 5 kana 6 kana 7 kana kifugo 7 3 5 7 8 7 6 turaigua muno horo wigie police brutality na tukaigua muno horo wigie uhoro wigie thigari gukorwo makihuthira excessive force gukorwo maki deal na demonstrators niki kirathie na mbere thiini wa police force na tukwanjiriria kumithondeka kuma nako 1 media houses ri ni cianengerwo kaundu karuge cia kameria na ciambia kurehe muingi-ini kiugo police brutality ndiri thiini wa law kiria kiho ni excessive force police brutality irambiririo na njira bange muno ni kiama kiu kia ukararia na ambiririo ihecio theri ona wikihino wera gwatiriri ungikona nyokari na ndi haiye kumiuraga ndugeke ate ndondaratarite atero nyoka ndukamingirire ukirwo ndukanaikio na ngoro ihini ciikaga maundu maingi ndukanaikie guthoma ki mwatu wa gatatu ri ndukanaikie ihiga kwi borithi county 5 ri ni ciikaga uguo
turamera tigai gwika uguo ringi na mara gutiga na inyu mutaikagia mahiga mutigai gwika uguo nigetha gwika uguo magathogotha muno tondu hena mubango ura wetagwa Orange Movement iria yagarurire thirikari ya Ukraine makiambĩrĩria o ũguo rĩu ũrona haha ũguo magoka magathondeka rithathi makahũra andũ kũraga magacoka makanegenera thirikari uga nĩkĩĩ kũrekĩka teno ya ciana ũngĩũria andũ aingĩ rĩu nĩ marauga thĩinĩ wa social media nĩ tũronire ũrĩa arokire na kibikibi na akauga nĩ ngũsaini na gwathio igoti nĩ ngaheana evidence ĩrĩa ndonire na nĩ ndonire na tondũ nĩ kũndũ kwarĩ andũ aingĩ rĩ nĩkĩĩ kĩratũma mwana ũcio arĩkia kũrathwo ndagĩka ithano igĩthira haiyũrĩte andũ na iha ngathĩti-inĩ haiyũrĩte andũ aingĩ mũno a mwena ũrĩa ũngĩ na ĩkũmĩona haha ũguo picketing makĩrũgarũga atĩ borithi nĩ moraga borithi ĩkauga aca ĩno na tiburukĩte kĩngwĩre na nĩkĩo ũraigua ngiuga thirikari nĩ mũracererwo mũno spokesman na ũrĩa minister nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkiuga na ihenya tondũ woka hori ni muona raio marauga ona tikuo kware na ngucanio ciana icio ketobe tugeini principle ni uru muno guthaka na maisha mandu tondu gutire gikuo gutire mundu wa Kenya wagirwo ni gukua no riu haha riu ri na ingiritio kiundu giki ni brutality kiugo kiu ri muririkane kiu ni gioteti thiini wa kiria kioikaine ni kindu gitagwo ki excessive force tu nonete mundu ena sling ira yoragire Goliathu forithia ituri ngai turamatuire thu anake inyu mugathondeka ati ni mutoni murero mutikarathe ni ndimuthomithie kuratha ndi munyinyi thini wa na mera gwa tiriri twaheagwo training iragwo muthigari uroni ya 10,000 mararuto wa mbere mushingo uyu no akurigiriria maisha no kugitira maisha maku na getha wagitira maisha maku ugitire yua korigi uyu no ugitire life ya property riu aria to ni mero ni tukamutetera giutetiri tugacoka tugathondeka riu ni makwite 20 ngana ki guthii gukenerera ikuo no aririkana kiugo kimwe na nigetha ngurikirie mundu gwitwo Kano wa jeshi ukijana statement nene muno ni atuika hijacked ona ringi ni oragitwo no aririkana ndeto yo Kano cio okaugire atiriri ugo ni mungirakenire muno koni ni oragirwo nigetha muke muthondeke political hii o niguo horo ria uronekana haha ketombe tuwe thimu Kameme TV hello Uri tibo Jimmy oro waku wega uri okuoro wega bana de rushine gutire na uru na nini ukwara uko wega tukigaithi athuri acio ende kwara uko wega do inywa ndwaro ngai tuga mukoragwo mwi diaspora ithu tukora kula yu muno ukonda gutwira ate rushine awo ko bayo gikori muingi koragwo maundu mau ma matamano giki niguo ikundu kwa muno gwa gwikara ukonda gutwira ate rushine Jim riu ni uria kwenda kuga ni dikata maigirira wa borithi ando mundu haria ari mundu no abati kwamba kwimenyerera tondu nditeo kuratuika ni kwagia maandamano yana cia kungoya cikarie nyumba ri igwe cia kurithira ari igikinya ikirire murango kana tisha ore mwana gitanda-ini gĩtũ kĩu gĩkĩ ngwenda kũmũrĩmu andũ a mĩci tondũ harĩa hatuĩka nĩ honeka ta ũndũ na ũndũ mau nĩ tũramuona mũno tũtarĩ kĩaya gĩthumo gĩthumo thaa ici gũtirĩ na irio thoko itirĩ kĩndũ gĩa kwendio tũtirona media ĩkĩrehe ũhoro ũcio wa gĩthumo atĩ gũtirĩ na gĩa kũrĩa tondũ andũ nĩ maragĩtigĩra gũtwara indo ciao gwĩtigĩra rĩngĩ gũtwara indo kũu gwĩtigĩra ngari ya tĩri ĩgĩcinwo koguo media nĩ kwendwo mũndũ mũrore mũno ona ngoro ciothe aya nĩ ngatho mũno Jimmy geithia mũno andũ a Rongai na mũgĩe na mũthenya mwega mũno wĩna umithio aya nĩ thangiũ mũno ketwarie na mũndũ ũngĩ Kameme TV hello nĩ mwambũrũ kũhana atĩa John Ebenezer Naikuru niĩ ndĩ mwega mũno ndirĩ na ũru Naikuru kũhana atĩa
hatiri ungi ucio ni baruthi wa thayu na ikuru na ngura na ikuru ni kwega muno tugacokia ngatho muno na ndumwa ngura ke ngure ukiri mwega muno na ikuru ate ugitiri ni mwega muno na ikuru na ikuru gutiri na thina ona munini tondu ugu tukirite wega pi gutiri na maundu turona me maundu moru Ndu ni kenda kuwa tikirinde mwaburu. Wabere tabogeithia tongoria cio. Twageithika. Tondu mundu ka kwaria na ndagaithanagia. Nĩ mahĩtia. Nĩ mahĩtia geithie kwa cia hi-fi. One. Ndio kitu atiri ugitiri no wagire kumuriko keri ndungu waburu. Tondu kuri na mikora ikiraga thini uguo ikaikira ikajia gwika maundu matagiriire. Nigetha ikuithie thigari citu mĩrigo. Waka kuogora igwa tiri kana kukara thiu handu hana te mundu okira thiu agakanda kirathwori o diga citori ne juyo ega ati thirikari utaga wira mwega na wira murumu no mikore igi keigiri gataga undu ni gera kuari atirire mikore no ni agiri ni kwagire guthuthurio muno nigetha mikore no ikoro ikinyitwo ne ikoro ikyo ikinyerero mutondo ni ne juyo kukithi ona thirikari ne utaga wira muritu muno kuko niyo udwekera kuwa patane ati thirikari tu ni rugamite ki na ni rutaga wira mwega muno mikore no igiragia thinwa igiragiwe kaje kuruta mawira matari mega igirira thirikari yo ni yagire guthuthurio ne muri kukeri na nigatha maundu maria mirire hata thinwa mikore oguo yagire ne munyuo tondu muthiri thirikari ĩtũĩ ndung'u waku nĩ ũrutaga wĩra mwega na wĩna kinyi na wĩra mũrũmu nĩ ngatho mũno na niĩ harĩa ndĩ nguona ndung'u rĩ ithĩ mũndũ mũgitĩre mũno nĩ nyonaga thirikari ikĩruta wĩra na kinyi thengiũ ndung'u waku. Asante sana John Ebeneza, geithia mũno andũ a Naikuru tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ndung'u mũnyĩrĩ nĩ ũcio ũhoro wa rũcinĩ ũkũgũtirĩ na ũrũmwe na thĩka ũrĩ ũguo wega mũkwarahũka wega wega biũ gũkũ no thayũ na tũkagĩa no wĩra tu wĩra nĩ ũrutwo gũtirĩ ũndũ ũngĩndeithĩria athuri acio nĩmagĩrĩka rĩu niĩ naniĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa ũhoro ũcio ndũmũ witũ rĩ yes sir tũthondekire na ithuĩ mũborithi ti mũndũ ũguo na tũkiugaga atĩ ithuĩ atĩ thigari nĩ ireka ũru kana nĩ ireka ona rĩ na ithuĩ twatuĩkire thigari twatumia thabarĩ atĩ tondũ mũndũ kuona mũndũ mũgima akĩoya ihiga agĩikĩria mũthigari rao mũndũ ũcio ti mũndũ ũgagĩthondeka werĩ ndarĩ na muoyo tawe ũtiganu ũkorwo wĩ witũ na thigari rĩ no ũkorwo we akorwo na mũcinga nĩ arahota gũkũgitĩra no rĩu we nawe ũrathondeka werĩ we ndarĩ wĩra-inĩ wena raiti ya kuoya mahiga wĩke atĩa atĩ ũmũikĩrie ũikie rĩu nĩ ngĩcoka ngĩingĩra hau hangĩ ha mwana rĩ ndũmũreke ngwĩre gũtirĩ ũndũ mũndũ ũtangĩka nĩgetha kũmenereria wĩra-inĩ waku ũguo no akorwo no gakundi kau kao gakundi karĩa gagĩkorwo ti kega gagĩkorwo gagĩka maũndũ-inĩ macio gagĩka maũndũ marĩa matarĩ mega nĩgetha gũtuĩke atĩ thigari irĩa irutaga wĩra ũrĩa ũtagĩrĩire gakundi kau ndũhagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩkwo mũno harorwo mũno na kinyi mũno tondũ ndũmũ andũ ti hega. Nĩ thengio mũno mũnyĩrĩ wa waya geithia mũno andũ a Thĩka na mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio. Aikaria Thĩka maigaga nĩ makũgeithia mũno mageithia mũno mene tũmendete mũno tũrĩ andũ a Kameme. Asante sana tuwe thimũ ya mũico. Kameme TV, hello. Mr. Bolo ĩkwana atĩa gatheru ukira Mr. Bolo kana gatheru kuma kama hata toro afurai kama no ũtwĩkĩrĩire blog kama no te mwĩkĩrĩire blog no tũrokia ukira thimũ na afurai kaba ũguo kaba ndoro kĩndũ ngwenda gũkwĩra mĩtambo nĩ yora mũno na tũtirahota kũnyita ndereti yanyu wega gũkũ aya mĩtambo nĩ yora mũno no witũ wa Kamayo na ndirahota kũnyita ndereti wega no rĩ ndakiona itharĩtwo nĩrĩo njaranagĩria nawe tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri kamũira njũrĩtie andũ aitũ a tekniko nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere rĩ we ũrona atĩ ũgitĩri ũhana atĩa thĩinĩ wa bũrũri ũgitĩri ndĩrona nĩ batiĩ kuongererwo tondũ rĩrĩ no yona hĩndĩ ĩyo kũrarĩ siasa andũ nĩ marumie mũno ũkona raia nĩ ĩrahota mũno thirikari rĩu kona ũgitĩri nĩ ũbatiĩ kuongererwo hanini no njamba ĩyo ĩkoragwo ĩigĩtwo mwena ũcio wa ũgitĩri ĩno matianire njamba ĩyo ndĩbatiĩ kwaca kweherio hau mũno
handå hau nä nyona ärå gamä rä ire wega no thirikari nä bati kuongongerwo tondå ona kå rä ona kwä na anake athomu gå kå mwena å witå wa Kamae matioyo thirikari ä yo ngongererwo thengi må no na wagä nä njeci yothe ya Kamae rathimwo må no gatheru na må gä na må thenya mwega he må ndå å gwä two Jimmy kuma kå rä a mwena wa rå ngai auga na ngwenda to extend discussion ino tutiga kå mä igä rä ra tu haha å horo atä he mwana å rarathirwo no nä ario auga atä rä rä å horo wä ngiä auga mwana angä korwo nyå mba ikarä te nyå mba rä nä hinya må no kwä na demonstration macio wå igue hihi nä athiä kana agå thwo kana arathwo ngwenda twarie å horo wä ngiä personal responsibility tondå ona må tongoria wa bå rå ri hä ndä ä rä a kwarutirwo advert ä rä ya security rä augire usalama unaanza na mimi nä point ä rä kå tondå no nginya niä thiä na mbere na må tå rä re wakwa na wä ra å mwe å rä a må nene må no na wa bata må no thirikari ya bå rå ri o wothe ä ngä ruta nä kwamba kå gitä ra citizens ayo nä point ä rä kå personal responsibility ikoragwo yanjä rä irie niä wä ra wakwa rä njagä rä ire gwä ka atä a kana yanjagä rä ria ha nä getha ndigete ndä må gitä re ndå wa mbå rå kä ndå kä rä a niä ngä kuga na ngå cia bwana Kagå thä nä akwarä tie å horo å cio ithuä twambe tå menyane na twendane na må no wende kå menya ona må ndå å cio å ngä mwä nake hau rä akoragwo ahana atä a aikaire atä a we mwene wambe wä gitä re nä wega må no we å gakoragwo atä we nä wambä te kwä gitä ra na å kagitä ra nyå mba yaku na å kagitä ra andå aku no nayo thirikari ä na responsibility na nä ndärakena tondå bå rå ri witå maå marä a makoretwo mekätwo thä inä wa mä aka ena nä tå rona o mwaka Uhuru nä ageretie må no kå ensure nä oya hakuhä thigari 10,000 thigari icio agä coka akä ensure nä marathiä makä roragä rwo facilities ciao wakorwo nä mä toka ya å gitä ri nä yongereirwo na njä ra nene må no nä getha mahote no å ngä rora namba ya må thigari ratio ya må thigari kå rä ndä rä rakinya harä rä a tugaga ä koragwo hä tå kä tio kå rä a thä inä wa UN no ndäreciria thirikari itå no ä na må bango må nene må no kwensure nä marathi mabridgete that gap koguo kä rä a kä na bata o tå kä roragä rwo nä thirikari ona ithuä reke twambe twä rore na ningä maå maya mamwe tå tigacoke kå makua na njä ra ä rä a mahana tondå kahinda gaka kå rarä na å teti må ingä må no na hihi no gå gä korwo na å teti na nä twä thirikari no ä korwo ä kä rora maå maya tondå mwena wa må ng'ethanä ro no tå rona matirä maraigua maiganä ire na andå aya kwä na haki kahinda nä gakinyä te tå kona maå marä a makoretwo magä kä ka thä inä wa bå rå ri witå ona ikuo nyingä iria cirarä kå rä a kwao nä maå instigated na ti thigari cikoretwo ikä å raga andå aya makoretwo makä å raga andå na makoraga nginya supporters ao makoraga ciana makoraga atumia nä getha mahwip emotions cia andå atä thigari nä ireka atä no å ngä rora the actual crime rates crime iria å ngä thiä uge haha nä kå ndå ta rä u hwaätwo ithuä andå a mathira nä tå raigua twä na kä ha kä nene he må thuri å rarathirwo harä a kä rä a-inä akiuma nduka-inä yake neo nä tå ramenya that is now a crime nä kaå ndå ithuä ta andå a mathioya tå rona ge kanene må no tondå tå tirega kå igua mä cinga mathioya na horo ũcio nĩ rĩu ũcio nĩ ũkora na nĩ kaũndũ kau nĩ tũrauga ka investigatwo ũngĩtara ũkora na maũndũ marĩa mangĩ maroka nĩ ũndũ wa ũteti no wone a pattern na wone a difference ta rĩu ona nĩ twĩraigua na kaũndũ kau nginya bwana Kagũthĩ nĩ akũgwetete kana kau karoragirwo ona rithathi ĩrĩa ĩramũragire ndĩnauma mũcinga-inĩ mĩcinga ĩrĩa borithi mahũthagĩra nĩ ya AK47 ĩratuĩka ĩraumire kuma pistol-inĩ na tũreciria no marakĩka investigation ũhoro ũcio tũkuga no thiĩ na mbere kũ investigatwo tondũ tũreciria kũrĩ andũ maroraga arĩa angĩ kĩũteti makĩenda kũ gain mileage icagi-inĩ rĩ tondũ inyuĩ rĩu mũkĩrĩ nĩ inyuĩ MCA nĩo andũ arĩa tũngĩkĩaria nao mũno thĩinĩ wa grassroots tondũ cibũ ndetĩkĩra gũka gũikara thĩ haha inyuĩ MCA nĩ inyuĩ onokorwo kĩndũ gĩtagwo security ndĩkoragwo devolved function na no inyuĩ nĩ mũmenyaga nĩkĩ gĩthiaga na mbere kũrĩa ground-inĩ ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri rĩ na relationship gatagatĩ ka mũno andũ ethĩ na thigari rĩ tũkũmĩ improve atĩa tũkũ improve atĩa kwanja relationship tondũ ta rĩu rĩ
wakora anake mari 10 na haha uguo ri muthigari oka ri anake ucio othe ni kuharagana mekuharagana more ti tondu ate muthigari ucio ona ena icio angenda gukorwo akirizi nao no ni tondu andu ucio ni metigirite thigari no riu na nikio wona na nikio turona hihi nginyagia relationship ona guku Nairobi ni kuona relationship ya thigari na andu ethi ndikoragwo njego na hanini nigetha twanjiririe gukorwo tugitwarithio ndu na mbere na twanjiririe gukorwo tukimenya ati ugitiri no wanjiririe na ithuiri inyuĩ mwita atongoria thĩinĩ wa ward mũgwĩka atia mũtigĩrĩre ati relationship gatagatĩ ka andũ ethĩ mũno na thigari nĩ ya improve ngwĩciria ona itanamba gũcokia kĩu nĩ kaũndũ kanini ngũgweta njuge ũndũ ũyũ wakũraga ciana na wa gĩciaca tondũ tarĩu ũngĩrora kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Mathare nĩ kwĩrĩgĩte kũrathwo kana kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthumo nĩ kwĩrĩgĩte kũrathwo mwanake wa form 4 ũtuĩkĩte atĩ aingatĩrwo fees no athiĩ akora kwĩna maandamano oima na atuĩka nĩ arathwo koguo na rĩu ningĩ nĩ ũkuona mwana ta ũyũ na harĩa ararathĩrwo rĩ ona ti kũrĩa kũrarĩ na maandamano nĩ kilomita cigana ũna kilomita 3-7 kuma harĩa maandamano marakĩrĩ rĩu ngenda kuga atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe nĩ ma gĩciaca maya makoretwo kuo na nĩ wega o toguo acio maria na acio mahũra thimũ mauga atĩ mũtũkaririkanaga hiko ciothe mũthigari nĩ mũndũ njoke njuge atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa kũgeria kũnyitithania ayuthi aitũ na thigari kũmarehe hamwe kũmakuhanĩrĩria matukũ marĩa marĩ harĩa kabere ithuĩ twarĩ yuthi twarĩ andũ anini nĩguo mheshimiwa Kaguthi RPC mĩaka ĩyo kwarĩ wathani wa mũndũ gwĩtwo Moi andũ anini nĩ maharacirwo mũno nĩ thirikari hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩyo ithuĩ tuonaga mũthigari tukamuona arĩ thũ no kore ihenya in fact ta gũkũ Nairobi kuri arĩa marĩ ku hĩndĩ ĩyo nĩ Moi matukũ macio mũndũ mheshimiwa Kaguthi RPC gũkũ kuri hĩndĩ thigari ciathiũrũrũkaga igakoragwo atitiri ũndũ ũngĩ no kũnyita anake tarũ ithuĩ twĩ haha tondũ hĩndĩ ĩyo ndakoragwo haha hegwĩtwo Kamũkũnji harĩ gakari gatũraga gathiũrũrũkaga twagetaga gati tondũ yoka ĩthiũrũrũkĩte ũguo wĩra wa yakora anake handũ nĩ kũmakua na ndũrĩ kĩrĩa wanyitĩrwo mũgoka mũtwarĩtwo borithi mũgathi mũgaikio kũrĩa nĩgetha mũrute kĩndũ hĩndĩ ĩyo wathani-inĩ ũcio kwarĩ na ũkora mũingĩ mũno no rĩu njuge mahinda-inĩ maya tũtingĩtara ta hĩndĩ ĩyo tondũ hĩndĩ ĩyo andũ manyitagwo gũtarĩ gĩtũmi na rĩrĩa Mwai wa Kĩbakĩ oira wathani thigari nĩ ciambĩrĩirie kuona rĩu bũrũri nĩ wacenjia na makĩambĩrĩria kuonaga atĩ rĩu nĩ maranyitanĩra na nginya ona andũ anini makĩambia kuona thigari nĩ andũ ithuĩ tuonaga mũthigari ta tarĩ mũndũ wa kawaida na hĩndĩ ĩyo gũkorwo kwĩna mathĩna maingĩ no thaa ici nĩ gũthiĩte gũcenjetie mũno kwathi gũcenjetie na njĩra nene mũno wa mbere nĩ atĩ andũ aitũ anini nĩ moetwo rĩu nĩo moetwo nĩ thigari tene ta rĩu ingĩatarire gwitũ matũra-inĩ ũguo gũthiũrũrũka nĩ ũkuona nĩ wonaga atĩ mũthigari ũmwe ũrĩa weciragia atĩ mũciĩ fulani nĩ kumĩte mũthigari gwakoragwo gwĩ kilomita nyingĩ mũno no mũthĩ ũyũ ta rĩu ũngĩũka ta bamĩrĩ-inĩ itũ ũrakora kwĩna andũ erĩ thigari kũu koguo nĩ tuonia thigari nĩ andũ a kawaida na tũkoretwo tũkĩnyitana nao na rĩu kĩrĩa kĩrabatarania mũno rĩ ta rĩu ithuĩ nĩ tũreka mĩcemanio mĩingĩ mũno ya public na mĩcemanio ĩno ya public nĩ tũreta rĩngĩ borithi tugeta nene AP tugeta nene borithi ta OCPD OCS na magoka na makarĩria andũ aitũ makamarĩria maũndũ maingĩ mũno na tukiaranĩria kũu ũgakoraga atĩ nĩ twahe mũthigari kamwe kĩaria ũngĩ nake nĩ aria na makona tũrĩ andũ a kawaida na tũranyitanĩra maũndũ-inĩ maingĩ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe no thaa ici tũkĩamba kwaria ũhoro wa waganu ũrĩa ũkoretwo kuo tondũ kwĩna waganu na kwĩna maũndũ maya ma andũ aya a gĩciaca kũhũrana na thigari ta rĩu ira rũcinĩ ira gũgĩthererũka ũguo na niĩ gwakwa ndĩrakorirwo nĩ andũ maigana ũna nĩ kũraiyĩtwo muthenya wa iyo nĩ kwaiyĩtwo Sunday nĩ kwaiyĩtwo ũgakora kwĩna ũici wĩkwo kwĩna waganu gũkoretwo kuo tondũ andũ arĩa aganu marakoretwo mamenya atĩ thigari citũ ira concentrate na gũka gũkũ Nairobi gũka kũgitĩra indo cia andũ gũkũ Nairobi matira concentrate na kũrĩa mũno icagi-inĩ rĩu waganu nĩ ũrakoretwo wĩ mũingĩ mũno ta ira tũrĩ na mũthigari wĩtagwo Mũgo mũnene ũrĩa ũrũgamĩrĩire ward yakwa na tũrarĩ na chief nĩ tũrarĩ na DCC tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũgitĩri tondũ kwĩna waganu mũingĩ mũno ũkoretwo kuo no thĩna mũnene nĩ gũkorwo thigari nyingĩ nĩ iroetwo ikarehwo Nairobi tondũ kwagĩa maandamano thigari iria cigũkũ Nairobi cikaitiganĩte rĩu iragĩragwo na kũrĩa igoka gũkũ nĩgetha ciũke cigerie kũgitĩra indo cia mũingĩ na ta hĩndĩ ĩyo mũthenya ũyũ Uhuru arehĩtithagio thigari nyingĩ ona ũtukũ ũcio mũgima mararĩte gũkũ manangĩrĩte ũguo na kũrĩa nakuo macinani rĩ waganu ũkĩongerereka tondũ kũrĩ na andũ arĩa aganu ningĩ nĩ tondũ ũguo bũrũri witũ economy ĩracokete thĩ
kuri higo ciothe kwaga mbeca andu nimaingagirira maundu-ini macio moru ma waganu bakora andu maingirira waganu-ini andu anini andu mahota gutire na ciibarua gutire na ki koguo ni gukora ati mundu etagirira kibarua na nikiaga ringi na ringi ni agukitarwo ni rika riake monererio guthi gwika atia guthi kuingira tumaundu-ini tu twa waganu no ni turagetikia riu thaa ici tondu thirikari ni yombikana riu ni twa siasa-ini andu aitu ni megutigana na waganu ucio nigetha metekere kuruta wira na moko mao no njira iria njega ya gucokaniria ayuthi njira iria njega piu no ya gukorwo ni micemanio iria tukoretwo nayo micemanio ya matura-ini tugeka micemanio tugeta thigari igoka ikariria andu tugeta andu othe magoka makaria taru muthi kwina mucemanio munene muno wi kuria gwitu Juja urariria maundu megie njohi ni turariria maundu megie njohi kuria Juja na andu aitu mathie kundu kuri megukora borithi ciekuo na ni meguka nigetha maranirie na kindu kingi sorry ni ngariganirwo ho ni kugweta ni tondu andu uko meingiririe tucohi-ini makeingĩria njohi-ini unyui wa bangi na maundu mangĩ ta macio andu ni monaga thigari magaciĩtigĩra tondu rĩngĩ angĩkorwo nĩ ũramenya atĩ nĩ ũnyuire mathaa marĩa matarĩ magĩrĩru ũkuona mũthigari wambĩrĩrie kũra angĩkorwo nĩ ũramenya rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wĩhutanĩtie na ũhoro ũcio wa ũnyui wa ndawa cia kũrebia na bangi no nginya ũngĩkorwo ũkĩũra tondu ũrorĩra mũndũ ũyũ tondu rĩngĩ kĩndũ wĩnakĩo mũhuko nĩ ũkũrĩra nĩ kũgatha Ngai tondu mheshimiwa Kaguthi ni mwendera mwita mheshimiwa tondu ni muwe akihurana mwita PC ni siwa ne mundu koretwo akihurana na indo icio cia drugs ni mundu wa bata na ni murutete wira mwega thank you nigetha andu twanjiriirie system ya icagi-ini hindi ya mukoroni system yo andu gukoragwo maigitwo hamwe no riu ni turenda kugeria gucokia nigetha uhoro wigie ugitiri andu makorwo makimenyana muno bata wa kana importance na tutio kana undu ucio wa nyumba 10 wathire uguo ndio kana ithu twohuririire iguru muno tugithie tugiikara uguo ugiuka mukiwaririria hanini ugicoka ugithie uguo kihoererekera riu tuiguaga kaundu kamwe gathie gakaririo nyumba 10 gacoka ningi gugathie gukahora uguo importance kana bata wa gukoragwo andu makimenyana andu aria muraikarania nao riu kurakwo nyumba nyingi muno taru guku Nairobi ugakora neighborhood imwe uguo handu hakitwo ka 50 by 100 hena nyumba hakuhi ta 50 kana igana rimwe bata wa gukorwo kwina urumwe ucio niki no amba wa gweta kiugo kiritwe waringithania icagi citu cia hindi ya mbara na riu icagi icio cia hindi ya mbara mundu uyu uguo ni kuga atia no akaririkana akaigua ta maithori tondu hau niho nyumba ya gikuo na mumbi mundurume aninirwo ungiririkana nyumba iria twaheirwo icagi-ini yathondekagwo thingiro githambi niguo wa thingiro githario uraniri wa mutumia urani thegi na kiria ni kiriri kiiritu na muthuri akirwo ndari na kungiarikomaga haha airitu akameharia na ihi ukiona hatiri handu mwanaka wa kahi athondekirwo kuma 1952 icagi ukaguthario na ikirwo icagi icio ithegio thiini wa mabuku ma Kenya ati umuthi ni andu anyinyi muno ungimuria gicagi kiahanaga atia wone ndarahota kwaria ndungiringithania ucio tondu hindi iyo mugikuo wothe ari either mutitu kana detaini kana njera kana ri kama timuri gugu ngati-ini kuharaganio na mitugo itu igithuka uguo riu tucokete kugeria kwinyitirira na tutiahotire kwinyitirira wega gucokia maundu maitu wega hindi ya muthe Jomo hindi ya moi tutingiekire uguo tondu ona athuri matingiarire mburi tumangerirwo ni muma ati ona ithui ni ndina kada kwambiria gwika campaign ndu agucokia marua maihi twagerire kanitha-ini nigetha ndikae kwirwo ni muge ndireka atia ndirathondeka na kanitha cigana ona ikinyitana na ithe kathira na PC nkamacokeria ngatho nigetha na wangirikana macoke gukarukuka thutha-ini now riu icio ni undu umwe icio ciari icagi icio na ni turenda mundu wothe wa rika riaku na rika riri nyinyi utoe gicagi kia hindi ya mbara riria gikuo giothe kiari into those kind of circumstances mundu orie nerwo niki gwekikire na ciekagwo guo niki na battalion ire yarehire thina Uganda Uganda African Rifles ire Idi Amin ya savaga tari sergeant ni yarehirwo gutucokaniriria tuciumite battalion icio 12
ikarehwo nĩ ũndũ wa kũndirũ na gĩkũyũ kĩrĩa gĩatũma ndehe icio ya icagi icio nĩ rĩrĩ tiho twarutire mentality ĩno ya atĩrĩrĩ atĩ andũ me hamwe no mũbocirwo mũkorwo mwĩ hamwe tũgakorwo tũkuĩte ũndũ ũcio wa tondũ nĩ twaigĩtwo na warĩ ũndũ wa ruo mũno wa gũkorwo andũ maigĩtwo icagi-inĩ rĩu ũkona atĩrĩrĩ niĩ ndirenda kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ ndirenda gũkorwo ndĩikarĩtie ndĩika nĩgetha ũkaigua ta wĩyathi ũcio gũcoka wĩyathi ũkaigua wĩna wĩyathi ũcio hau tiho thĩna wa gũkorwo atĩ andũ matinyitanagĩra tiho tondũ rĩrĩ nĩ bũrũri wothe na arĩa marutĩirwo waganu ũcio rĩ nĩ Gĩkũyũ na Embu na Meru na tũgĩthengerio atĩ angorwo nĩ kĩndũ ta itimũ na ngo rũhiũ rwa njora ndũngĩkorwo wĩna rũhiũ ona karaũ nĩ twaheagwo marũa nĩ DO kana tũkorwo twĩ namo ĩrarikana na harĩ na watho wetagwo African Arms Act na ĩkĩrwo ndĩkũrorwo kũndũ kũngĩ no Gĩkũyũ-inĩ ĩcio ĩkĩrwo na igoti tũrĩa rĩa rĩngĩ ĩyo nĩ history na ĩtũroria andũ aitũ mũndũ wothe mũgima Mũgĩkũyũ thoma tukoretwo tugithia atia ni tukeriu ino twinayo nyumba kumi umirore atiriri ati thiino wa thayu ri mundu abagiriria thayu ni tucako wa mbere ni we wa kere ni family yaku nikyo hingaga gate iria ugikoma na nyumba wa gatatu ri riu kaigwa ni ki haria wikaraga kuma 2013 ri tanyitirira 2 point yo oguo hau ro oguo tobe tuwe thimo nigetha ndakani tutikamuninire credit Kameme TV hello Arome brother bro msanii Kirofi kuma Mae Mahiũ horo waku Otiena uru Mae Mahiũ maigĩtire tũgoca Kenya gaigado Dako ya dutere ya tongoria cio ngufi ya andũ mwa Bruno korodi nayo na nĩ wĩkaga andũ mwa Bruno nĩ kweka tũthitagĩra maũndũ marĩa matũkoniĩ ithuĩ twĩ ta rũrĩrĩ nĩgetha tũngĩkata ikinya andũ ng'ũrĩ Kameme TV ndiarũgamĩte na ithuĩ tũtigate ikinya tutingĩtĩkĩra tondũ okai mwatũhe wega biũ na ithuĩ mwena ũyũ ũngĩ tũkawamũkĩra na tũkaigua twĩ sawa nĩguo rĩu ndũng'ũrĩ ũgitĩri wa matũũra nĩtũrona ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia mũno kahinda-inĩ gaka ndũng'ũ na nĩtũrakona kosani andũ nĩtũrona ta rĩu ũkũbana kũgitĩrĩria gũtũtarĩria iciahuanaga rĩrĩ atete nĩ harĩ na ũndũ ũmwe rĩu tondũ andũ nĩ mahurunjũkire biũ rĩu ta rĩu ũkaigua bamĩrĩ andũ rĩu me hakuhĩ bũrũri wothe na hĩndĩ ĩyo ndaiguĩte Kabuthi akiuga ũhoro nĩ ta wathiaga na mbarĩ ũkaigua gĩcagi kĩrĩa nĩ kĩa mbarĩ na kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩa mbarĩ na rĩu ũhoro ũcio wa mbarĩ ngona ndũngĩhotekeka tondũ rĩu andũ nĩ magĩthire mĩena mĩingĩ ndũng'ũ no ngona rĩrĩ ndũng'ũ hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo hĩndĩ ĩno ũhotau ũhoro wa nyũmba kumi waragia no kĩrehwo na tũwamũkĩra rĩ nĩ harĩ andũ arĩa atongoria me gũkũ thĩ ground na nĩ wacio mabatiĩ mekĩrwo hinya ndũng'ũ nĩgetha ũhoro ta ũcio makahota kũ-implement na gũtũkinyĩria tondũ nĩ kũrĩ kũndũ ta rĩu nyũmba kumi yamũkĩrirwo na ĩkĩrutithio wĩra biũ na kũngĩ nĩyamũkĩrirwo wega rĩu ngona atĩ ndũng'ũ wa mbũrũ reke tũrĩmbĩrie ũhoro wa gũkorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrutithania wĩra na andũ aya megũkũ thĩ nao makorwo atĩ hena andũ maramacarĩnji harĩ igũrũ nĩgetha ũhoro ta ũcio twareherwo ũkamũkĩrwo wega ndũng'ũ wa mbũrũ na tũgatiga gũkorwo tũkĩaimbica thirikari kana atongoria arĩa me harĩ igũrũ aya nĩ ngatho mũno mũcani nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku geithia mũno andũ a Mae Mahiũ mũgĩe na mũthenya mwega reke tuge thimũ ĩngĩ Kameme TV hello gũtirĩ na ũru hanini Mũnyĩrĩ na Igũrũ kũhana atĩa gũtirĩ na ũru nĩ Mũnyĩrĩ wa mbarire kuma Kabati-inĩ geithĩria kaũri hau nĩageithĩka niĩ ndakena tondũ mĩaka mĩingĩ nĩnyonete wĩra wa mũgakoretwo arutĩte na hĩndĩ ĩyo waigua guota hĩndĩ ĩyo yarĩ ya tene ona ũngĩathire mwĩ ngari-inĩ ũguo waria ũhoro wa thirikari igatarĩo atĩ mũndũ rĩngĩ aragia akauga atĩ nĩ ageithia president Uhuru Mũigai wa Kenyatta ũngĩagwetire turĩtwo na mũtongoria ũrĩa warĩ kũu rĩ yanyitirwo ũrio mũĩ atĩa reke njuge nĩ wega na ningĩ makĩria thĩinĩ wa rwonge rwitũ rwa ũgitĩri rĩ nĩ marutĩte wĩra mwega ona hihi marathiĩ magacemania nao na njĩra ĩno kana ĩno ĩngĩ rĩ nĩ andũ arĩa marathiĩ gũthoria tondũ gwakĩrirwo mwĩikaria ndarĩ haro ũngĩikaria wega no complain maũndũ ma thirikari ĩrĩa kana bũrũri ũrenda ũgitĩri-inĩ rĩ ndũrĩ hĩndĩ mũgĩkuruha na maũndũ macio right reke njũrie kĩũria kĩmwe ũria nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo community policy
nä atä hihi rå honge rå u rwa må tongoria å cio rwä kaga nä getha gå tigä rä ra atä okorwo nä kaå ndå karä a nä ndona information ndatwara rä å ndå å cio å gakorwo wä confidential to mahinda maingä rä rä tå tiothe wä na information no å kamenya rä ngä okorwo no atware andå a administration rä wacoka ũkora magera mwena ũyũ ũngĩ mauga mũthigari nĩ ng'anie to rĩngĩ maraheo kĩndũ hihi mũndũ marathondeka ũndũ mũndũ angĩhota gũkorwo maũndũ marĩa aneana riboti yothe rauma nĩgetha tũtigakorwo ithuĩ ũgwatĩra na kawaida. Kĩũria kĩega mũno, nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ, ikara hau mĩtambo-inĩ nĩ tũgũcokia kĩũria kĩu oro rĩu. Nĩthikĩrĩirie. Asante sana nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Tuoye thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello, good morning. Good morning Mr. Mondia, ũhoro waku? Ũhoro wa Mondia ndarĩ na ũru nĩ mwega gũkũrũirwo. Mũkwarahũka wega. Twarahũka wega ngĩithĩria mheshimiwa wa Karema. Ndageithĩka mũno. Na ũngeithĩrie PC Kaguti. Ndageithĩka. Na ũngeithĩrie mheshimiwa ũcio ũngĩ. Ndageithĩka. Nyambe njokerie mũndũ ũgwĩtwo PC ngatho nĩ tondũ wa wĩra mwega marutire na makĩ-implement gũgĩkorwo na ũhoro wa nyumba kumi. No nĩ harĩ ũndũ ingĩenda kũmwĩhoya. Akorwo kũrĩ andũ marutaga wĩra ũrĩa mũnene especially wa ũgitĩri nĩ athuri acio ũiguaga magĩtwo a nyumba kumi. Tondũ nĩo mamenyaga ũhoro wa mũndũ mwaganu, mũndũ ũreka maũndũ marĩa matagĩrĩire, akorwo nĩ bangi, akorwo nĩ njohi. Tarĩu njohi nĩ ciaitirwo na ciarĩkia gwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Mbũyũrĩ andũ macokereire bangi. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, athuri acio nĩ mariganĩrwo. Just imagine Mbũrũ andũ acio gũtirĩ kĩndũ maheagwo na nĩo marutaga wĩra ũrĩa mũnene. Njoke njuge atĩrĩrĩ, nĩ manyitanagĩra na AP. Tarĩu gũkũ gwitũ Rũirũ nĩ kũrĩ police post cia AP. Akorwo nĩ mũndũ nĩ anyitwo rĩ, akorwo nĩ bangio kana nĩ njohi kana nĩ waganu ũrĩkũ rĩ, anyitwo atwarwo akorwo nĩ Rũirũ police station rĩ, kana kũrĩa kũngĩa gũtwarwo rĩ, ũcokaga ũgakora mũndũ ũcio nĩ arekererio. Tarĩu he mũthigari mũrata wakwa twaragia nake mũthenya ũngĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrona harĩa mũgĩtũraga ona inyuĩ nĩ tũgeragia tondũ wa rĩrĩ nĩ twanyita mũndũ gũkũ macinani, wacoka twatwara mũndũ ũcio kũrĩa thĩiniĩ rĩ, agacoka akarekerio tondũ nĩ ahakana. Mũndũ ũcio ona mũthigari ũcio agĩcoka kũmũnyita nĩ ta kũmũnyũrũria aramũnyũrũria, no ona makagitũhĩrwo nĩ wĩra mũnene mũno. Niĩ tuge atĩrĩ, nĩgetha ũgitĩri ũkorwo ũgĩkinyanĩra rĩ, akorwo nĩ athuri acio a nyumba kumi na no hoye mũndũ ũgwĩtwo PC Kaguthi, athuri acio nĩ marorwo ona akorwo nĩ marĩheagwo kĩndũ kĩnini, jasa kĩndũ allowance kĩndũ kĩnini tondũ nĩ andũ arĩa nĩ andũ arĩa makĩritaĩte, no nao nĩ marorwo no ũgitĩri nĩ gũkorwo ũrĩ mwega. Nake mũndũ akorwo nĩ anyitwo rĩ, reke tũtige kũgerio njĩra iria cia kando tũcoke mahinda-inĩ marĩa ma tene, no ũcio nĩ gũkorwo ũrĩ mwega na bũrũri witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere. Na ndĩmũcokerie ngatho andũ a Kameme tondũ rĩu ndona nĩ tũcokereirie gũtirĩ na siasa na andũ manyitane na twendane tũthiĩ na mbere na bũrũri witũ na mũgĩtindie wega. Nĩ ngatho mũno Mondia, nawe tindie wega mũno, ũrathimwo mũno na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Mawoni mega mũno kwanja. No ũrĩa wambĩrĩirie kuga ũhoro wa andũ tũgwĩka atĩa nĩgetha ndenda akorwo ndĩna ũndũ ngwenda kuga rĩ ngauga mũndũ witũ ũcio nĩ ũhoro mwega na hena mĩbango mĩega tũrĩa digital rĩu. Angorwo nĩ thimũ ũrenda kwĩra thirikari ĩ handũ ũtekũrio kĩũria rĩ, ũkũhũra 999 kana 911 kana 112. Ĩyo nĩ thimũ ĩgũthiĩ handũ hetagwo command center. Na ĩyo command center nĩ ya andũ othe a thirikari. Na ũrĩkoragwo ũkĩaria na mũndũ mũnene ũgũkũhe itĩo na ripoti yaku, kana wĩ Turkana kana wĩ Kiambu kana wĩkũ ĩkũratua. No ũngĩkorwo ũkwenda kwandĩka, ũkwenda kuga ũndũ na ndũkwenda ũmenyekane nũ waria rĩ, oya namba ĩno mũndũ witũ 22068 igĩrĩ kĩbũgũ 638 22068 igĩrĩ kĩbũgũ 638. Wandĩke SMS no ũkĩandĩka SMS yo wambĩrĩrie na kaunti yaku, uge haha harekĩka. Wana wamĩtũma, kĩrĩa gĩtũmire tuge wambĩrĩrie na kaunti tondũ mũndũ wa mbere gũthoma ĩyo nĩ mũndũ wĩtagwo county commissioner waku na OCPD na acio andũ me igũrũ hau na nĩ kũnengerwo copy mkoa na nginya kwa wabici ya interior ya kĩbico. Ũndũ ũcio ndigwĩciria by the way kũrĩ andũ aingĩ, ona niĩ ndathomerwo haha thaa ici. SMS ũtũme SMS wanjĩrĩrie na kaunti yakwa gwakwa gwitũ nĩ Kiambu. Rĩu andĩke Kiambu
na ndukwandika ritwa rĩaku ndukandike undu uge haria tari mai mahiu ni ndronete magikaya ndiagirwo nini gukorwo ngi implement tondu wira wakwa ni mobilize ni campaign twinayo mobilization wana wandika tari mai mahiu maraugire atiriri mai mahiu guku ri marori marona haho gumena magendo maingi muno no na gioko na kianyitwo kirori kiu ri kurekeka ona twanyita andu kana twauga ni twa reportari uyu uria waheo report yori akenaga muno agathi ati ndina information akarira kirori gigeka ate getikirio githie turauga atiriri wona wandikari iguthie kuri uria ngu kiria tutari tureka hau ri hari thirikari ri tutire turathondeka andu aria mangiraga kuoya hatua ri kungikwo ate na riri wira ucio ni mwega muno we tondu turauga nyumba 10 no muhaka tuthie mbere ya nyumba 10 riria muthamaki augire atiriri muthondeke nyumba 10 na tugirwo tugithondeka nyumba 10 makiria 300,000 bũrũri wothe agicoka ho ona riria andu mambiririe akiona aria ni marambia kumamena iri agoro ni ndungata cia thirikari ikirwo ari mugukorwo mukiruta wira inter agency muri hamwe inyuothe nigetha ugatuga taru murangari guku kwerwo ri kana ruiru ri ari kindu kiari thina muno mundu anyitwo haria majirisi wa Marago ari ahuraga mundu uraruga njohi shilingi magana matano 500 Kajiado ri 50,000 rora haria wone ukompe ire ya Maragwa neno yake ndadroririe Naomi OCPD ni maguthikiriirie wega twanegena hanini tu wanyu mwarega kurutithania wira andu aria magoti mambiririe kuhura andu aria to njohi turenda meke atiriri data ici wona mwana kemuriu ri wona mwana kemuriu woe SMS wandike ha aria mukwara kwa ngani ari niko kurarigwo njohi ino na ni handu hana ukutwarithia wega uge ni hana na irarugirwo mukuru muna warikia kuga uguo utume tu 22068 at OCPD ukira county commissioner wa bere no kunyita nyamu yo county commissioner wa county yako ini nikio wa bere na county mweshimiwa maundu mothe gutiri undu wikagwo utari utanyitirirwo ni watho he mundu gwitwo munyiro wa Mbarire kuma kuria Naikuru ni ari uhoro wa kuga ni oria kiuria oria atiriri mundu angienda kuga urenda kuga undu mweshimiwa ne uga PC ne uga uhoro wigie SMS namba yo na namba iria mundu angihura cia anonymous no riu naho haha ri he kindu tuigua gitagwo witness protection he agency na he na watho turethere hanini undu ucio wigie witness protection agency nigetha mundu akamenya ati ona ingikorwo ni njui maundu fulani ri kwina watho uria ugukorwo kingiterania otogwo uga watho already we ho in place wa ku ensure ati mundu wothe uraheana information ekugitiria ekuhota kugitira bururi witu kana guteithia bururi witu ku reduce crime ni akoragwo protected ke witness as a witness na already mawatho macio ni mekirirwo even in our constitution na koguo mundu ndagirire gukorwo agitigira nitegetha tuhote tungiaga kunyitanira ta andu a Kenya ku improve security ya bururi witu ku improve uthii wa nambere wa bururi witu ni ithu tugukorwo tukihura tondu mogwati maria tuonaga maundu maria tukoretwo tukiona maragumira bururi witu ona ko ni ta njohi icio cia kurefia na no ithe tutarauga uria kurathi na mbere tugakorwo hihi ona hihi kwina macifu kana masub chief amwe maranyitanira nginya nacio mararuta maundu macio no we ta muingi nurona uhoro uyu nuramenya nginya mwana ke uria wendagia bangi na ndugaga ririkana andu acio no we magacoka gwika atia kurehera thina tondu itura ria kuri guthithukite gutire itura tuonaga rinyuagwo bangi rinyuagwo njohi icio cia kurefia itura riu ungirerora thutha wa mwaka kana miaka iri rikoragwo rihagaranite ciana itithomaga ciana ni gutire kaundu kana kauthigwa na mbere gathiaga wega koguo ni wega tunyitanire tukahota kuga maundu maria marekika ririkana tutire na thigari a kuigana aguka nginya o itura kuona maundu maria marekika no ithue ni ithue maitho ma thirikari ithue ni ithue maitho maitu koguo ni wega tukanyitanagira nigetha tukaensure aria mararuta maundu macio matari mega
nĩ twahota ku-ensure nĩ meherio thĩinĩ wa society. Korwo no wahe kahinda rĩ tondũ no nĩ area ĩrĩa rĩu ndĩnayo biũ rĩ turauga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũthamaki augire usalama unaanza na wewe na mimi tugicoka ho tukirehe namba icio turauga atĩrĩrĩ we niwe first line of defense we mwananchi niwe first line no ngenda kumenya kana itura riu nĩ first line ri maugaga vigilance we chojo namna gani na rĩrĩ nyumba 10 itigirwo marĩa manene ma agoni mwiritu ũrĩa nĩaronekana nĩ arambĩrĩria kwĩhumba ũru nyumba 10 gaikara na kaya tukarĩa rĩ magatumanĩrwo nyina akerwo no ino ya maũndũ maya manene ma crime nĩ ronekana please oya jukumu we as a person umioe we tondũ warega gwĩka ũguo we na andũ aku no mũrĩkorwo mũgĩtui no mũgũkorwo mũgĩka mũgĩcafa rĩu tugaga atĩrĩrĩ as a first line of defense we mwananchi na niwe first victim na nĩ anonymous ukorwo ndurakira maitho maku through kana nĩ tugo kana muthenya ingĩkũrutĩra thimũ ĩno haha nĩ ngũkuonia nyingĩ mũno no iroka tari wango nĩ Kakamega ndiratindire na MCA cianyu Kakamega marari gũkũ Nairobi turatindire nao rĩrĩa ndĩramerire tari inyuĩ nĩ inyuĩ atongoria nĩkĩ kĩratũma andũ othe matire makinegena atĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo disco mazishi disco matanga Kakamega yothe na Kilifi maratinda ukona ihurirwo tuku nikinyire thaa mwe tutirakoma tondu nyamu ici nene kiria kura kwina matanga ni kambuni thondeketwo ya guthia kura kwina matanga gwatira ukiinwo tuku ciana itirathoma itirekwa atia riwe yori citizen yo citizen akandika ni tukera OCBD atiriri inyuiri na atongoria mwe ndameraga muikare mwe hamwe kengwire ona terrorism dikani wamenya 40% andũ aya marari kurutwo mathie terrorism mathie na kure magatuke jagiri ni Christians na ni Gikuyu Jaruo na Baruya nĩo matongoretie rĩu rĩ ũrĩa tũngĩka rĩ nĩ twĩre mũndũ wothe angwo nĩ wona kana gaku kena mitugo na nĩ ahĩtana rĩ tiga kuhitha na ĩkorwo nĩ gathire gũturinwo rĩ tiga kuhitha na ĩkorwo nĩ karacokire rĩ tiga kuhitha no ĩkorwo nĩ ũragetigĩra rĩ andika tari ni ibonge ureka atia nigetha gatiuka koragwo kana geke kunyitwo gateithiririo uguo hena maundu maingi ma usalama turenda we mundu mutongoria weke uria wagwo ni gukorwo gika MC twanjiriria nawe comment yaku ya mwisho nigetha turikie ngwicirie kaundu ka bata muno oria muthuri uria wathaugite iguru rigie kugitira mundu arikia kuheana information iyo tondu urarora kona ati twathie micemanio mingi andu matigetekera kwaria na matigetekera kuga mundu fulani niwe mwaganu kana mwana wa ng'ania niwe wekaga ona kana niwe wendagia bangi kana niwe wendagia dawa kana niwe uraruga njohi andu matigetekera kuga tondu wa gwitigira na no nyende kwira mwiroreri handu haothe aruma reke bwana PC Kaguthi namba icio icokerwo na inyu andu a media mwitikire kuheana namba icio na njira nene muno nigetha andu aitu makahota gutumaga message tondu ukoraga akone tarutuga munene wa borithi okaitura riu andu aria marutaga wira wa waganu tondu makionaga mbeca mathia makamucerera mbere muno we uri mundu innocent ndukoragwo wamenyana na munene ucio wa borithi mathia makamenyana mbere ni undu wake tondu marenda kumutwarira kindu nigetha mundu ucio akorwo ni aragitira andu aria aganu na riu riria mundu uyu atuika ni anengerwo kindu na we muikari wa itura riri no gathi ku report mwana fulani kana mundu fulani no already njohi taru muthenya wa ira reke ngwire bwana ndungu ndirakorire handu ndiroria ndirerwo mundu wendagia bangi ukinyiro ndirerwo mundu fulani wendagia bangi no ndirerwo aturaga nyitagwo no agikinyio thiine thigari ici ire cikahurirwo thimu kuma rugongo makerorekereria mundu ucio tondu mundu ucio ni mugitire undu-ini uria ungi no nyende kuga njira iyo ya gutuma message ya iko ni guthomwo ni county commissioner iyo ni ya bata muno ne kwenda imenyekane ni kila mundu nigetha andu aitu makoragwo magituma message tondu waganu ni wingihite no nduraingiha ni kindu kingi athuri acio matura ni mararuta wira mwega ona machifu ni mararuta wira mwega no ugakoraga atiriri kuri na hinya ngiruma na iguru ni tondu wa kindu gietwo mbeca uguo reke tunyitanire muno andu aitu na mbeo ni heano tunyitanire muno tuhurane na ugitiri haya ngatho muno mheshimiwa kiugo gĩa kwiga muthia na niĩ ngwenda kuga andũ aitũ rekei twendane rekei tũgĩe na ũrũmwe na mũno makĩria twende kũiga thayũ na nyingĩ tũkorwo tũrĩ andũ mendete kũruta wĩra
tondu waganu umanaga na andu aria matendete kuruta wira rekei twende kuruta wira twende bururi witu na twendane na andu a mathioya ni ndimwendete tuthie na mbere kwendana na tuthie na mbere gwaka mathioya itu. Asante sana. PC one mundu othe maisha make ta kahiga karakuire kararathirwo maisha ni mabata muno wogwikwo kindu gitagwo inquest na fairo eyo no mwaka ikoneka hingo nigetha kwirwo niki giatumire gakwe wakeri muhe thirikari kahinda nireka reform nene muno nikoretwo ika reform nene muno no ri turenda borithi kana security agents othe tume reform ino ya guthondeka na kumahindo kumaikwe maguta ki gutiri kiri mataraga riu nginya mashivu mena thimu ni maraheo bia cia thimu na kiria kingi riu tume step yo tuke ino enge ya gucenjia mecire ni itagwo transformation nigetha mahote gukuona we mwananchi tarwo mwandikite maundu maya ni maheagwo time nyumba 10 niturekire tariu turathi 12 sub counties ya Nairobi na ituguthingi 11 pa iria cigugukuhiriu thini wa ruro nigetha kwambiriria kiria January uguo thigari kiria security committees ciuke tucinengere nigetha ciambiririe gucokia andu acio haria hagirire a nyumba 10 na nyumba 10 ni voluntary na no makando acio mathurwo na tutingihota kumariha tondu ni more than 1 trillion ungimariha hari mwaka. Ni ngatho muno. Thank you. Bwana Kaguthi ni undu wa guka. Mheshimiwa asante sana na bwana MCA ni ngatho muno ni undu wanyu gukorwo mukite rucini ruru. Na tukwiragwo itaritari ndundu ri huragwo na njogo memwe. Koguo no nginya tunyitane nigetha tukorwo tugithie na mbere na nigetha ugitiri waku we wita mu Kenya na wita mu Gikuyu ukorwo we guaranteed. Na mbere ya werwo no ukorwo kihura thimu nigetha ukorwo ukimenya ati undu wothe ugikorwo kiuga kana undu report yothe ugikorwo kihe thigari ndu igukorwo ye anonymous. Yani ndu ugikorwo menyekana no hura namba 999 kana 999 kana 911 iyo ni 911 kana 112 kana namba utume ku SMS na SMS line ino no ginya wanjiriria na account area wina angikorwo he undu urenda kuga angikorwo na hau hanyu na hau thutha he mundu urendia bangi na ni urenda gukorwo kimenyithia thigari na njira ya SMS utume SMS kuri namba 22 kibugu 68 igere kibugu 68 na wanjiririe na county area nigetha county commissioner akorwo akimenya na beyo nigetha akorwo akimenya maundu maria marathie na mbere haria uri tungiaga gwika uguo tugukorwo tukihurwo na njugo memwe ni ngatho muno ni undu wa guthikiriria na kwirorera Kameme TV muthengi wa ruriri ndereti ya Cararuku na gukorwo tukirora magatheti tugathie kuraya wage ciume hame na mutonyi nigetha tutonywo ciugo cigana na cia ruthiomi rwitu.